Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tabara ya kwĩbanga nĩ tabara ya mwanya mũno na nĩ tũkenaga mũno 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 hĩndĩ ĩyo gũtwana hamwe na ithuĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ break tũthiaga na mbere gũkorwo tũkĩaria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera ũhoro na njĩra ĩrĩa yerekeire, nĩ twagũkinyĩria na njĩra ya mwanya mũno. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ angĩkorwo nĩ ndwanyitane hamwe na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Ĩno nĩ tabara ya kwĩbanga. Nĩ twĩna Pastor Sue mũnene twatwa e thĩinĩ wa studio, nĩ twĩna Janet Favor e hamwe na ithuĩ, na Caro your health coach nĩ me thĩinĩ wa studio meharĩirie na maratũhe ũhoro kiumbũro. Angĩkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa matendaga kũheo ũhoro kiumbũro, please, tabarĩra ĩno no ngũ advise ndĩkwagĩrĩire. Rĩu kwĩ andũ makoragwo makiuga, "Inyuĩ mwaragia waganu, inyuĩ mwaragia waganu." Ĩno ndĩkwagĩrĩire, tondũ ona maandĩko moigaga mũmenyagĩrĩre andũ arĩa a wĩtĩkio mũhũthũ, because andũ acio nĩ mekwenda kũmenya. So tũgacokia ngatho cia mwanya mũno wĩrathiĩ na mbere gũtwĩrorera, na nĩ ngwĩrire kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000, na nĩ ngũcokera oro rĩngĩ nĩgetha rĩrĩ mwathani angĩgakũria ndũkanaige ndwĩrirwo. Nĩ ndagũcokera, ndakũria wĩ hau wĩna thĩna, nĩ ũrabatara mbeca handũ ũkwamĩte. Rĩu ũgwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu, ũkuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre Jaza. Warĩkia wĩkĩra Jaza, wĩkĩre ciringi 99, na kwĩna andũ macokete gwĩkĩra ciringi 100. Aca, nĩ ciringi 99. Wekĩra ciringi 99, wetere nĩgetha ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. O rĩngĩ wĩikare ũkĩgeragia gũikara ũkĩgeragia paybill nĩ 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre Jaza, wĩkĩre 99. Na ũrĩa tũrathiĩ tũkĩragio nĩ twĩ gatagatĩ-inĩ wa program, ũgaikaraga ũkĩgeragia o ũkĩgeragia ũkĩgeragia o ũkĩgeragia. Thank you so much. Hena my brother wĩtagwo Mũngai na nĩ aratwĩrorera, aranjĩra, "Happy Father's Day, my small bro." So nĩ brother yakwa, thank you. Nawe happy Father's Day and God bless you so much. Nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Pastor Mũragũri ũ aima na ordination mũthenya ũmũthĩ. Happy Father's Day, Pastor Mũragũri, and congratulations nĩ tondũ wa gũtuĩka mũtungatĩri. Rĩu nĩ watuĩka mũsacerdote, rĩu thiĩ ũkahunjie ngumo ya Kristo. Pauline wĩ kũrĩa Mũrang'a hai mwena mũndũ waku wĩtagwo Amos nĩ atũthikĩrĩria. Magi wa Mananathi, thank you. Joshua MCA kana Joshua Kang'ata wĩ kũrĩa mwena wa kĩrĩa wa kũrĩa Gaturi, na wona mwecimu wa Kang'ata, ũmũgeithie mũno no mwĩre happy Father's Day. Nĩ mũthuri wa bata mũno nake. Nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ Eric baba yao, thank you, na ũgeithie mũtumia waku Isabel. Mũndũ wĩtagwo Mwangi, Mwangi nĩ kĩatĩka wakwa mũno, God bless you, na ũgeithie Mr and Mrs Kihia me, Motek me kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ ngwenda kũma appreciate na njĩra ya mwanya mũno. Ruben, Ruben, nĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa Maragwa, thank you. Mũnyĩrĩ wa waya, thank you. Oscar Mũkũrinũ ũkaiga mĩtambo-inĩ mũno. Ngona mwĩtagwo Ngura wa Thĩka, thank you. Rose Decoration, thank you. Zagare wa Dancers, mũndũ wĩtagwo Jose akaiga mena family yake nĩ maratwĩrorera, thank you. Mũndũ wĩtagwo Gathoni wa Kenmark Agency, thank you. Mũndũ wĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate akaiga hau nĩma mũthuri endaga kũheo gĩtĩo, tondũ kũrĩ ũndũ mũtumia angĩaria mĩario ĩranunga atũme mũndũrũme aigue itũra itheru kũrĩa kĩanda ya mũkonyo ta rĩranunga ti wega. Tucoke kwĩ mũndũ wĩtagwo tata wa mũrĩa twĩre atĩrĩrĩ, can you teach this woman? Mũndũ igaga atĩrĩrĩ, you do not know until you are taught. Teachers, mic is yours. Tũkwanjĩrĩria na Samson ũcio wa nĩ anyita ũcio waheo kĩheo. Nĩ andirikania mũndũ wĩ Bibilia-inĩ wetagwo Samson. Mũthuri ũcio arĩ mũritũ, arĩ na hinya mũingĩ mũno na hũraga andũ makiri na makiri, no ahotirwo nĩ mũtumia ũmwe. Andũ aingĩ nĩ mathũraga na makanyarara Delila, na nĩ ma Delila ndekire wega, na angĩ nĩ mamenete mũtumia ũngĩ wĩtagwo arĩ Jezebel. Jezebel. No ngwĩciria ngĩthoma na ngĩrora seduction, the art ĩtagwo the art of seduction, okay? The art of seduction nĩ tũhetwo, gũtirĩ mũtumia ũtarĩ, gũtirĩ mũtumia ũtaciarirwo nayo, no ĩkoragwo ĩ mĩena ĩno, the evil and the good. It is up to you to choose which side ũngĩoya. The art of seduction nĩ rĩrĩ, kĩu kĩa mbere twamba twauga ũhoro wakĩo, kũhorera, that femininity, that femini ĩyo nĩyo yambaga kũwin mũndũ. Ona ti okay, athuri makĩũmbwo nĩ maugaga nĩ makenagio nĩ kĩrĩa marona, koguo ningĩ tũtikuga mũtumia akĩrekererie nĩ wega erore nĩ ngũkinya hau. But the art of seduction, ngĩrora nginya thĩinĩ wa Bibilia, teciria atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũrĩa warutire mĩaka 7 akĩheo ũrĩa ũtarĩ we, akĩruta mĩaka ĩngĩ 7. Ta njĩra mũtu no ndĩreciria mũirĩtu ũcio gũtirĩ ũrĩa atĩ mũnene ekĩte. She was just being herself. And the first thing njĩraga mwĩroreri witũ, the best and the most authentic, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno he mũtumia nĩ gũkorwo wĩ we. Ndigũtuĩka Janet, ndigũtuĩka anti watwatwa, ndigũtuĩka mũndũ ũngĩ, ngũtuĩka Karo. Wona watuĩka we, Nĩ hinya mũno kũgarũrwo nĩ mũndũ kana nĩ kĩndũ, nĩgetha mũndũ ũcio kĩrĩa enda, hinya ũcio wambukia ndege nĩguo kũmũtũria harĩa. Ingĩkorwo ndirĩ niĩ mwene, nĩ ngariganĩrwo. Mami witũ atindaga akĩnjĩra ũndũ ũmwe, "Karo, tuĩka we, tondũ waga gũtuĩka we, mũthenya ũmwe nĩ ũkariganĩrwo wa nĩ gwĩtua wĩtuaga na nĩ ũgatuĩka we." So the first and the most important art of seduction is being yourself. Being yourself. Tiga gwĩ compare, tiga gũtinda ũgĩcaria gũtuĩka mũndũ ũngĩ, tiga gũ strain, tiga gwĩka atĩa. Be yourself. Number two, feminine. Be feminine. Mũtumia rĩ, ombĩtwo na kĩndũ kĩu feminine rĩ, ona biologically tũgĩthoma na psychologically ũgĩthoma, ta rĩu nginya hormones iria mũtumia araruta hĩndĩ ĩrĩa araruta, hĩndĩ ya ovulation, hĩndĩ ĩrĩa araseduce mũthuri atekũmenya, Ngai ombĩte agakũhe hormones cigatũma ũthakare, cigatũma ũgĩe na kamũnungo kega gekũmũgucĩrĩria, cigatũma nyondo ciaku ciagĩre, cigatũma ũkoragwo hĩndĩ ĩyo wĩ sawa. So seduction nĩ ĩkoragwo ĩ easier mũno hĩndĩ ya ovulation, we ũtarĩ ũndũ ũreka. So ũrĩa ũmbĩtwo, ũririkanage kĩndũ kĩu gĩothe wĩnakĩo thĩinĩ waku, hormones iria wĩnacio, wĩnacio thĩinĩ waku. Number three, Ngai nĩ atũheire rĩu andũ arĩa maroraga the soul na kũrora ũhoro wa ũrĩa tũmbĩtwo, nĩ tũgwetire ũhoro wa ego, na ego nĩ kĩndũ ndiũĩ tũngĩgĩta, niĩ ndingĩhota gũtarĩria na Gĩkũyũ ego nĩ kĩ, no nĩ kĩndũ kĩna ũritũ mũnene mũno gĩkoragwo gĩ thĩinĩ witũ ithuĩ tũrĩ atumia na tũrĩ athuri, no harĩ athuri gĩkoragwo kĩ igũrũ mũno. Na ego ya mũndũrũme nĩ kũmacanjwo ĩmacanjagwo, nĩ kũmĩthaitha ũmĩthaithaga. Ĩmacanjagwo na kĩ? Na ciugo njega. Ĩmacanjagwo na kĩ? Na kũhorera na kũnyiha. Ego ya mũndũrũme, mũthuri endaga gũtuĩka hero, na ũngĩkana praise. Tũthiaga tũgeka praise and worship kanitha-inĩ, tũgathiĩ praise and worship, tũkagoca, tũgacoka tũgathiĩ kanitha-inĩ. Nĩyo nĩ mũtugo ndĩrona na nĩ mũkũndeithia kũ understand ũhoro ũcio. Mũtumia ũcio athiĩ kanitha-inĩ agatungata pastor, akamũhe gĩtĩo, akamũinamĩrĩra ũguo akĩaria, agekaga maũndũ mothe enyihĩtie, no akinya mũciĩ, zero. Nĩ ũririkanaga ona Mother Teresa nĩ augire, na ngwĩciria na Desmond Tutu the late nĩ augĩte, akorwo nĩenda gũtungata Ngai, ambe ũthiĩ ũgatungate mũciĩ gwaku. So nĩ tũrathiĩ gwĩkĩra, nĩ tũrathiĩ kũ praise atongoria, gũthiĩ gũ praise kanitha-inĩ, gũ praise mũndũ wothe, Ona tũkariganĩrwo athuri nĩ arĩa ũrĩa wa matathiaga bata. Kanitha makamena kanitha. Yes, akamena ũndũ ũcio. So mũthuri rĩ, nĩ endaga praise, nĩ endaga kũ worship. Ndirauga atuĩke Ngai. Mũthuri ndabatiĩ gũtuĩka Ngai yaku, tondũ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtũrĩre waku na wake na nake Ngai. Ngai akoragwo, Ngai nĩwe ĩkoragwo ĩ triangle. Ngai akoragwo haha igũrũ nawe nake, but you also learn the art of praising. Ũngĩ ta rĩu ũngĩrora Sara wa Ibrahimu, etaga mũthuri wake atĩa? Mwathi wakwa. Mwathi wakwa. Mwathi wakwa etwo Mũgĩkũyũ angĩrwo niĩ ndabundithirio gwĩtĩka, niĩ ndiũĩ gwĩtĩka yi, ndabundithirio nĩ guka witũ, na njĩrire mũtumia Mũgĩkũyũ etĩkaga yũũ kana ũyũ, ũguo nĩ kũnyiha. Angĩkorwo nginya nĩ wabundithĩtio gwĩtĩka yũũ, ĩ niĩ ũyũ, ĩ niĩ ũyũ, Ona you know, ona kũnyiha kũu. So andũ aingĩ nĩ maroria, na nĩ Pastor Suni ekũgwetete akuga atĩrĩrĩ, atumia aingĩ matiramenya kũ define, na no korwo tũkĩrĩkia show ĩno nĩ tũgũkorwo na kũ define atĩrĩrĩ, gĩtĩo gĩkĩ tugaga gĩtĩo rĩ, nĩ kĩĩ? Nĩkĩ? Kwĩna atumia makwĩraga atĩrĩ, niĩ karo ngĩmũhete gĩtĩo kĩrĩa gĩothe ngwenda, no na nginya ũrĩa arakwĩra nĩ ũrona wenyewe ndamũhete gĩtĩo. Nĩma. Kana augaga na kanua, no ciĩko ko ciake nĩ ciake mbuthu. itiratwarana. He mũtumia ndĩrerirwo mũthuri wake arokire obici yakwa, araikara thĩ hau, mũthuri wĩna mĩaka 73, aranjĩrire, "Niĩ mũtumia wakwa ndatĩraga kanitha, o rũcinĩ nĩ athiaga mitha na ekaga maũndũ mothe, no gũtirĩ mũtumia njũĩ mũrogi na mũũru ta mũtumia ũcio, no mbere maitho-inĩ ma andũ aya angĩ othe onekaga mũtumia mwega." Rĩu ĩyo ti seduction. Rĩu seduction rĩ, andũ aingĩ meciragia seduction ĩthiĩ ĩrindaga to sex. Aca. Na nĩkĩo rĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũgĩ rĩ, nĩoĩ atĩ ona angĩenda project ĩthĩ, he tata witũ wabundithirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atumia tũkoragwo tũhetwo ũgĩ mũingĩ mũno. Ũngĩgathiĩ ũtwarĩre mũthuri project, ũmwĩre nĩ wenda mũgũre ngirathi, kĩndũ kĩa mbere, athuri nĩ metigĩrĩte change, athuri nĩ metigĩrĩte change biũ. Ambaga kũrega, akwĩra, "Aca, rĩu ngirathi tũragũrana nĩ tũreka ũndũ ũngĩ." Ndũkanacokanĩrie nake, horera. Thutha wa mĩeri 3 agoka we mwene akwĩre atĩrĩrĩ, "Na ndĩreciria tũgũre ngirathi." Mũtumia mũgĩ ndakanamwĩra, "Nĩ ndiakwĩrĩte." Aca, akwĩraga, "Haiya, ika wĩna idea njega atĩa. Wow, that's a very good idea." Na nĩ ma ngirathi nĩ cigũrwo. So kĩrĩa gĩothe mũtumia atua neka nĩ kĩhingagio nĩ mũndũrũme angĩkorwo nĩ athiĩ na wisdom ĩrĩa yagĩrĩire. So the art of seduction ndĩkoragwo ya sex. Thĩna witũ nĩ atĩ tũmĩhũthĩraga tu o sex. It is overall, nginya ũreri wa ciana, nginya ũrĩa mũra conduct maũndũ. Seduction should be all over. Seduction ti sexual. Ithuĩ tũnyite nĩ twamenire rĩtwa seduction, arakorwo mũndũ atũraga geciria tũreciria tũraria ũhoro wa sex tu. Twamenire rĩtwa seduction tondũ twĩciragia ĩyo nĩ sex, no ngĩciria thĩinĩ ndĩmwĩraga hingo ciothe ũrore thĩinĩ wa ũthamaki wothe, ithuĩ twĩciragia president nĩwe ũranaga bũrũri. Ti president ũranaga bũrũri. Nĩ ma. Athiĩ anyarirwo na kũu nĩ amri jeshi, nĩ jeshi icio ciothe, ainũkaga kwĩyo. Kwĩ mũtumia wake. Mũtumia wake no Ona athiĩ- no athararie Ĩĩ, ona bũrũri ũrĩa angĩturĩria ũrũgame. maru rĩ. It is true. No athararie bũrũri ũrũgame ũguo. Esther ahoire akiuga, "Ngũthiĩ mbere yake, ndenda gũkua ngue," na nĩ akanĩtio kwĩrĩtwo ndakanathiĩ, no tondũ nĩ ahoire, nĩ amenyire ũgĩ wake na kĩrĩa agĩraga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũranaga the kingdom. Them, they are the kings. We Behind are the the scene. kingmakers. We are the kingmakers. Na mũthuri angĩaga thayũ, akorwo ndara angĩkorwo ndara moldwo, ndangĩhota kũrana. Nĩ ma. Heroes arĩa othe muonaga a Obama, wĩciragia President Obama nĩwe waranaga US. Rĩtwa rĩarĩ rĩake na nĩwe waikarire gĩtĩ, no ngĩciria Michelle ekaga nĩ kũmũnyitĩrĩra. That is seduction. Okay, rĩu ndĩrenda tũcoke gwĩ Pastor Sue, tondũ tũingĩre department yake. Nĩ atĩrĩrĩ, I want to address mũtumia, bata wa sex thĩinĩ wa kĩhiko gĩake. Is it important kwĩ mũtumia? Because one, atumia aingĩ mũno moĩ atĩrĩrĩ, kwĩna atumia maratwĩrorera, because angĩ nĩ ahonoku, angĩ kũringana na our culture sex ndĩbatiĩ kũdiscusswo, angĩ kũringana na maũndũ surrounding ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio. Hihi mũtumia, bata wa gĩtanda he mũtumia nĩ kĩĩ? Wow, kĩũria kĩega mũno. Ngũgĩ, ndĩrenda kuga kĩrĩa Na no nĩ wageithio nĩ Bishop Jane Kĩng'ori. Wow, Nĩ thank you. aratwĩrorera. Thank you, Bishop. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bata wa mũtumia ũhoro wa gĩtanda rĩ, nĩkĩo number one gĩatũmire mũthuri akwende wĩ kairĩtu na agĩkwĩra nĩ arenda gũkũhikia na agĩgũtwara gwake kana mũgĩikara nĩ mũikaranagia. Na koguo role yaku wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, much more ona angĩkorwo kwĩ maũndũ maingĩ marĩa matwaranaga na mũtumia rĩ, kĩndũ gĩaku kĩa mbere nĩ ũhoro wa gĩtanda na ũhoro tondũ mũthuri akoragwo e ready, especially the first few years, mĩaka ya mbere mũthuri akoragwo e very hot. Ona no agũtware raundi ithatũ, raundi inya, tondũ ena mĩaki ĩyo enayo na nĩ mwĩthĩ. No as you continue, mũthuri nĩ athiaga ũkona rĩmwe nĩ athiĩ agĩthiaga ũguo, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra rĩu korauma na nja. Atumia aingĩ manatũma athuri maume na nja tondũ wa kũmecirĩria, na nĩkĩo njĩraga mũtumia atĩrĩrĩ na kũmera, na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũ make sure ũkamĩka atĩrĩrĩ, ũgathambia meciria maku na kiugo kĩa Ngai, na nĩguo Bible yugĩte thĩinĩ wa Romans 12 verse 2 atĩ tũthambie meciria maitũ na kiugo kĩa Ngai. Ndiũĩ nĩkĩ mũtumia wothe ũtarĩ mũtumia wothe mũhiku, atumia aingĩ, ti othe, atumia aingĩ nĩ makoragwo na gĩtumia makoragwo nakĩo gĩkoragwo na mũthuri. Ĩĩ, ĩĩ, na matikĩũĩ. Na matikĩũĩ. Matirĩ matũkana nakĩo. Matirĩ matũngana nakĩo. Na gĩtumia gĩkĩ agĩkoragwo number one gĩgĩthaka gũgũkĩra, anga nĩ kĩerũ, akorwo wĩ mũirũ, he maũndũ tũkoragwo namo na gĩtumia kĩu nĩ kĩa ngoma. Gũtirĩ gĩtumia gĩkoragwo ho. Na koguo rĩrĩa mũthuri auma na kũu, maybe nĩ acererwo, tondũ mũthuri no mũthuri ũrandimayo nĩ kuonania onawe nĩ wathurĩte mũndũ mwega. Niĩ ndingĩkĩenda mũthuri ũtara seduce nĩ atumia. When I see men, atumia makĩ seduce mũnene wakwa, njagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athurĩire kĩndũ kĩega, and vice versa. You get that, eh? So mũtumia no nginya a make sure ona ũngĩkorwo wĩ busy atĩa, tondũ nĩ njũĩ atumia nĩ tũkoragwo twĩ busy na mawĩra maingĩ ma mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ, nĩ ũrarora maũndũ matiganĩte. Mũtumia wothe mũgĩ, no matter how busy you are, no nginya wĩtigĩrie kahinya ga ũtukũ mũthee angĩenda upanue, ti kwanjia kũmwĩra nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, ĩĩ nĩ ndĩraigua headache, ka tũtamenyaga benefit ya sex in fact is a pain killer. Koguo mũthuri wothe angĩgahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia akwĩra atĩ nĩ araturwo nĩ mũgongo, ũkamwĩra njũkĩte na pain killer, tondũ thĩinĩ wa sex rĩrĩa wa release ũka release, mũtumia agakinya orgasms o ta ũrĩa tata wa mũrĩa atwĩra, he hormones ciumaga thĩinĩ wa mũtumia, na some of them are pain transmitters ikagwo. Na nĩ twĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno haha kwĩbanga medically, gũtirĩ ndagĩtarĩ wa bata bũrũri ũyũ atarĩ oka gũkũ. So nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, pain killer ĩkoragwo thĩinĩ wa sex. Rĩrĩa ũraigua wĩna stress, in fact ũngĩenda kũnina stress na ihenya, ĩkanai na mwĩkane wega na mũtigakorwo na ihenya. Nĩguo njĩra kamera, tigai gũkorwo na ihenya rĩa gwĩkana. Wĩ hau mathaa 4, mathaa 6, nĩkĩ mũrenda kũnina game na ndagĩka 5? Mũgekana ũkĩinagĩra, ũka make sure nĩ ũramĩinĩra. Nĩguo ithuĩ twĩkaga na mũnene wakwa, tũkamĩinĩra wega, agapause, agathiĩ biũ, agapause, agathiĩ biũ, agapause, nĩgetha rĩrĩ tũkenere ũndũ ũyũ gũtakĩrĩ sex igũrũ. Na mũrĩ o gĩtanda Na rĩu kĩmwe. Ithuĩ tũrĩ o gĩtanda ningĩ rĩ, niĩ ndĩ mũtumia nake nĩ mũthuri wakwa, ti mũthuri wene njoete. Niĩ ndĩrauga ũhoro wa mũthuri na mũtumia. Niĩ ndĩrauga ũhoro wa andũ arĩa maiganaga. Ndĩrauga ũhoro wa mũthuri. Gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩconoko. Na koguo mũtumia rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhe feedback mũthuri. Na ũngĩona mũthuri waku ndarakũhe feedback we anjia, my dear, ko ũkũhakĩte kĩ? Mũthĩ ũkĩrĩ na mũrĩo mũno. Ngai. Eh? You know? Ũkamwĩra Ngai ma, ũrĩa ndaigua niĩ. Ndirĩ ndaigua kĩmũrĩo ta kĩu. Nĩ wega kwĩra mũthuri feedback. He kwĩra, ĩĩ, no ũreciria atĩ no hi ũndũ ũcio ũtonyaga ngoro na ũgatonya ũkona after one hour akwĩra atĩ twĩkane rĩngĩ twendane tondũ nĩ ũmwĩkĩrire charge. Nĩ wanyita? So athuri nĩ mendaga rĩrĩ kwĩrwo nĩ ma, na nĩkĩo mũthuri wothe rĩrĩa tũragĩa na rĩrĩa tũreka tua tua rĩ, athuri aingĩ nĩ moragia gĩtumia thikĩrĩria, athuri aingĩ nĩ matũragia kĩũria gĩkĩ, ũraigua atĩa? Ũkarigwo atĩrĩrĩ, arakũria ũraigua atĩa? Nĩgetha kĩ? Nĩgetha kĩ? It is a desperate question. Arakũria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩragwĩka ũrĩa ũngĩenda, nĩ ũraigua wega? Na ithuĩ tondũ tũtiũĩ, werĩkia niĩ ndĩ mũnogu mũno, niĩ tiga nĩ kawanjĩtia niĩ na ngugĩte ona ndikwenda ũhoro wa ona ngwenda gũkoma gwa ciana. Reke ngwĩre, wenda wega mũcokerie kĩũria ũrĩa worio, ũraigua atĩa, nĩ mũrĩo. Wakorwo mũthuri nĩ orire njĩra, tondũ athuri nĩ moraga njĩra, ũkaigua nĩ mũikaria ndagĩka 10 na ndarĩ aratonya gĩthima-inĩ, ndũnyite mũndũ waku wega. Muonie njĩra, rĩmwe nĩ oraga na gũtinda mũkĩrũga, ũkaigua mũtumia rĩmwe nĩ arũgire tondũ aigua mũthuri taraikũrũka na kĩanda. Ndeto icio nĩ tũtigane nacio. Gũtirĩ handũ ha mũthuri ũtagĩrĩirwo nĩ kũmũhutia, tondũ Bible yugĩte thĩinĩ wa First Corinthians 7:4 atĩ mwĩrĩ wa mũthuri waku nĩ waku na mũthuri wa mwĩrĩ waku nĩ wa mũthuri. Rĩu gũtirĩ kĩga kĩa mũnene itagĩrĩirwo nĩ kũhutia na ndĩkĩhutie with anointing. Yes, ngamũhoera ngera Mwathani. Ũkĩaragĩria. Ngĩkĩaragĩria tondũ nĩ kĩiguaga kĩ matũ. Kĩndũ gĩkĩ kĩra gagacũnga gakaigana ũguo, gacoka ningĩ gagatuĩka kĩndũ kĩnene. Kĩndũ kĩu kĩna muoyo. Ũkanyita mũndũ waku ũkamuonia ningĩ kenerera ũhoro ũyũ, tiga gũikara ta kĩimba atĩ ũikarĩte ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ nĩ ainagĩria mũthuri, akaigua wega onawe rĩ, ĩgagũteithia, nĩ ĩgũteithagia gũka na ihenya. Na nĩkĩo akorwo kwĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkinya maita maingĩ rĩrĩa tũreka tua tua nĩ mũtumia. Mũtumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na multiple orgasms, no rĩu atumia metagĩra o karĩa ka mũico, ũgĩthiĩ ũgagetera ũkaigua mũthuri nĩ akinya mbere, oi kawakinya, akwĩra ĩĩ ndaigua ndingĩhota. Wewe enjoy the journey, enjoy the journey and the process ya atumia. Atumia nĩ mendinayaga sex mũno, metereire karĩa ka mũico. Nginya entrance ya mũthuri ũguo gũtonya kĩga-inĩ gĩaku wagĩrĩirwo nĩ kũigua mũrĩo. Kuma hau anjia kũrecord mũrĩo, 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 mũrĩo meciria-inĩ maku, ũkinyaga ũgakinya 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 mwĩrĩ ũkauma maĩ makauma. Kwĩ atumia marutaga maĩ biũ na ti gũthuguma athuri, ndũkauge mũtumia waku nĩ athugumaga. He andũ masquataga, squatting, maĩ makauma. Ti atumia aingĩ, it's just a small percentage na kwĩo mataumaga, no ĩka mũtumia kahora. Na nĩkĩo tugaga ũrĩa mũrathi sex rĩ, tiga gũtonya thĩinĩ mũno, anjĩrĩria na haha outer coat, ũcoke wĩingĩre ina, ũcoke ũtonye to the holy of holies, just like the way Bible yandĩkĩte. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma, nĩ kũmenya rĩrĩ, the art, the art, art, the art of sex, tondũ mũtumia kaboco gaka gakoragwo haha rĩ, kaboco gaka gakoragwo getagwo clitoris, nĩ ka bata mũno. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Solomon rĩ, Songs of Solomon 2 verse 4 rĩ, mũthuri erĩtwo akahutie with the right hand. Imagine, maandĩko-inĩ, your left hand ĩkorwo ĩ rungu rwa mũtumia waku, the right hand stimulates her, na andũ matiũĩ. Koguo Nĩ kũringa Bibilia-inĩ? Yes, ikĩrĩ Bible-inĩ, Songs of Solomon 2, mũtirore mone verse 4 na 6, it is there. Koguo kũringana na Ngai, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aige clitoris na nja rĩ, endaga mũtumia ambĩrĩ akinye kamũira joystick atonyete, joy ngani atonyete thĩinĩ. Koguo kahutie wega up down na mũcommunicate, ũraigua atĩa, hinyĩrĩrie hanini, aca, tondũ rĩrĩa mũthuri waku arakũhutia ti masturbation, no we ũngĩhutia ĩyo nĩyo twĩtaga masturbation, na ĩtiagĩrĩire, tondũ wanjia gwĩka ningĩ wanjia kũnyonga manĩkĩ, rĩu ndũkaiganĩra na mũthuri. Rĩu no nginya ũikare kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. So mũtumia no nginya arecord sex. Niĩ njugaga, njĩra atumia ngamera atĩrĩrĩ, kaba mũthuri aremwo nĩ gwĩka, no ti mũtumia. Mũtumia rĩu ũrĩa Ngai ombire kĩga kĩa mũtumia kĩngĩigua mũrata nĩ aroka, kĩanjaga gũita mata, ũkaigua nĩ kĩanjia gwĩka ũrĩa kũwet, tondũ kwĩna Bartholin glands ikoragwo thĩinĩ, cianjagia gũita maĩ. Aiguaga mũrata wake akanjia gũita mata na we wĩ hau ũrauga ndũrenda gwĩkwo na na araigua wũima na rokoma no, no tũcemanie. So reke tu wacha panua tu, hakuna uchungu. Gũtirĩ mũtumia wĩkagwo akaigua ruo, na akorwo wĩna ruo thi kwĩ ndagĩtarĩ. It Wĩna is not thĩna. normal. Wĩna thĩna na ũndũ ũyũ wĩ mũrĩo mũno na nĩ ũtũmaga ona mũnyitane na mũkaigua mwendana na ma stress magathira. Ũgacoka after that mũgacoka ũgacokeria Ngai ngatho nĩ kũmũhe game njega. Ndiũĩ nĩkĩ andũ mariganagĩrwo nĩ kwĩra Ngai thank you, nĩgetha rũciũ mũthuri agĩe na hinya. Rĩu mũthuri aita tondũ nĩ mahanaga magakĩga hau, ona ũkaigua hi, hi, ũkaigua nĩ akira ki. Mũhoere mwarĩ wa ithe witũ, ũkera Ngai, Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ kũhe mũthuri wakwa nginya na nĩ twahota gũkena na tũgĩkoma. Mwathani, tũhe tũhe iroto ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkamũhe gataurũ akauma agakoma. Athuri ndĩmendete kuma hau nĩ Amanyitĩrĩra Nĩ hau akoma. twambe tũthiĩ break. Atumia mwĩtĩkĩre gwĩkwo. We nĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ, Pastor Sue. Na hau kaũndũ kamwe gaku niĩ njũĩ atĩ we nĩ ũkona Ngai na maitho. Amen. Niĩ nĩ njũĩ ũguo. Amen. Ĩĩ, we nĩ ũkamuona. Haleluya. Ihiko irũgame, tũtige ũhoro wa ndigano na ũhoro wa waganu na gũtharia. Tũkũrikarikĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Amen. Na nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Pastor Sue, before tukite kwĩ ndĩrenda gũkũhe second 30, na nĩ second 30 ndakũhe, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwaria sex nĩ godly? Tondũ we wĩ mũtungatĩri, is it godly? Bibilia-inĩ, is it godly to talk about sex? Because kwĩna andũ mangĩtwĩrora mone is like we are going overboard. Is it godly? Wow, it is very godly, tondũ mũndũ ũrĩa wombire vagina na akĩũmba mũtĩ nĩ Ngai, na purpose ya organs icio gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga sex. Kwoguo sex is very godly, tondũ ti mũndũ waumire na ũhoro ũcio, nĩ Ngai wombire mwana wa mũirĩtu na mwana wa kahĩ, mũndũ ena penis na vagina, na purpose ya organs icio gũtirĩ wĩra ũngĩ, nĩ gwĩkana. Kwoguo rĩ, ũhoro ũcio nĩ wa Ngai. Ndĩrenda gũ correct scripture ĩrĩa ndakũhe, Songs of Solomon 2 verse 6 nĩguo yugĩte. It is Songs of Solomon 2 verse 6. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa ma biũ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Bible there is 187 verses iria ciaragia ũhoro wa sex, 187 verses iria ciaragia ũhoro wa sex. Koguo ũhoro wa sex wĩ Bible-inĩ. No rĩu ĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ maremwo nĩ kũwaria nĩ tondũ rĩrĩ, matireka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ hingo ciothe ũngĩkorwo na ũma wa ũndũ ndũconokaga, no ũngĩkorwo ũtarĩ na ũma wa ũndũ nĩkĩo mũndũ aconokaga na nĩkĩo. Oh. Yes. Knowledge is power. Knowledge nĩ kũheaga confidence. Knowledge nĩ kũheaga rĩrĩ ĩta confidence nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Ũcamba na ũmĩrĩru. So andũ aingĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga maremwo nĩ kwaria ũhoro wa sex nĩ tondũ rĩrĩ, matirĩ na knowledge nyingĩ. Mũndũ na mũndũ gwĩthara ũkuona ta atoĩ, no maũndũ maya nĩ kũthoma mũndũ athomaga na ũgathikĩrĩria andũ arĩa mena ũtarani ũrĩa wagĩrĩire. Na mũno mũno sex yothe ĩtarambĩcwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, ĩyo sex ti ya Ngai, tondũ nĩ internet ĩtihithaga maũndũ ma waganu. Ithuĩ a kanitha nithuĩ tũrahitha ũhoro wa sex, na sex nĩ Ngai watũheire na akĩhe mũthuri na mũtumia nĩgetha makenanagie. Na kwĩna verses ciarĩtio. Na kwĩna verses ciarĩtie ũhoro wa sex nyingĩ mũno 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 mũno. Koguo rĩ, take advantage ya kũmenya nĩgetha rĩrĩ ũenjoy kĩheo gĩkĩ Ngai akũheire wĩ mũthuri na mũtumia. No mũndũ wothe ũtahikĩte, sex ĩ consequences njũru mũno. Okay, ndakũria, is there anything biblically, it is prayer, naturally you can do kũgiria mũthuri waku imenja? Mũtumia ũcio no akorwo abĩrĩte handũ. Ĩni, egũkĩaga angĩkorwo nĩ arakĩima. Nyambagĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, ũngĩkĩima mũthuri thayũ rĩ, no arĩgĩthiĩ. O ũrĩa twambĩrĩirie kuga, ũndũ wa mbere nĩ thayũ, kũhe mũthuri thayũ na kũmenya wĩ mũtumia kwĩnyihĩria mũthuri. No anyita maũndũ macio merĩ, no nginya wambe wĩke kũmũhe thayũ na kũmenya kwĩnyihia. Na ũndũ ũngĩ njĩraga atumia, ta rĩu he kaũndũ kangĩ ndĩraugaga ngera atumia atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ wa bedroom, bado atumia nĩ mabĩrĩte biũ. Ndĩrerire atumia no nginya ũtuĩke criminal gwaku bedroom, no nginya ũtuĩke side chick, na no nginya ũtuĩke mũtumia wa gwaku bedroom. No nĩkĩ kĩratũmire njuge ũguo? Tondũ atumia nĩ marĩrĩte mũno atĩ nĩ maratunywo athuri nĩ side chick. Njũragia mũtumia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mũthuri ũcio agucĩrĩrio nĩ side chick? Nĩkĩ kĩu ũtangĩmwĩkĩra gwaku nĩgetha atige kũgucĩrĩrio nĩ side chick wana kũu nja? Tondũ wa mbere rĩ, atumia rĩ, ũguo ugire Pastor Sue rĩ, mũtumia tondũ nĩ ahikire rĩ, matuaga nĩ matuĩkire atumia a mbũri. So rĩu we gũtirĩ mũndũ ũngĩmwenyenyia kũu nĩguo akaremwo. Kũmwarĩria ya kũgũtha na kĩoko ũguo. Wathiĩ kũmwarĩria agakũgũtha. Mwathi mathiũrĩre na mũthuri wake rĩ, aroraga kona ĩrĩa. Na ũrĩa ũngĩ kona ĩrĩa nĩwona. Ta rĩu he mũthuri ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ, mũtumia wake nĩ pastor. Anjĩra mũtumia wake nĩ pastor, no mũtumia ũcio arumaga mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio akũnjĩra kwanja mathiĩ gĩtanda amwĩraga ũũ, "We nĩ ũnjũĩ, niĩ ndirĩ wanyu." Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio rĩ, athire kwĩ mũthuri ũcio gwĩka atĩa? Aingĩrire kĩhiko-inĩ kĩu gwĩka atĩa? Mũthuri ũcio agũkĩaga gũthiĩ nĩkĩ? Mũthuri ũcio no nginya athiĩ. So atumia onao rĩ, he handũ mabĩraga, maka fail maũndũ maingĩ ma kwaga kũhe athuri gĩtĩo, maũndũ ma gĩtanda, tondũ ũngĩaga gũ pray maũndũ macio matatũ, maũndũ ma mũthuri gĩtĩo, ma kũmwĩnyihĩria, na maũndũ ma gĩtanda, reke twarie ma ona, tondũ maũndũ ma gĩtanda nĩ metigĩrĩtwo mũno kwaria, na nĩ maũndũ mekuo, na nĩ waigua makoragwo nginya Bibilia-inĩ. Kĩrĩa andũ mekaga nĩ gwĩtigĩra, magetigĩra na magatua o matiĩkaga, no nĩ maũndũ mekagwo. Nĩ wanyita? Tondũ ona ithuĩ nĩ tũgĩkaga. Nĩ wanyita? Na mũno twĩkaga mũno. Ĩ, mũno hau tũtingĩtigĩrĩra tuge tũtiĩkaga mũno. Ĩni. Ũriganĩirie na ũrĩa we. Gwĩthamba nĩ na kwega maũndũ mũno. Maya no nginya tũkageria kũbacĩrĩra. Ta rĩu maũndũ maya nĩ matete ihiko nyingĩ mũno, tondũ ta rĩu ndĩrerire atumia atĩrĩrĩ, mũtumia atũraga athiaga kifo cha mende, kifo nyenje ĩngĩkua rĩ, ĩkua ĩrorete magũrũ igũrũ ũguo. Nĩwona rĩu mũtumia atũraga aroretie tũgũrũ atĩa? Magũrũ igũrũ. Angĩkorwo mũthuri akwĩra wikare ũũ, kwanja ndĩraiguire gwĩ ga style kangĩ, sijui ka doggy style, wathiĩ kwĩrwo ka doggy style, oka, "Ah, ũyũ mũthuri wakwa nĩ aragũire rĩu, mũthuri wakwa ona nĩ ngoma anga kĩ." Rĩu ũgetua wa kanitha, ũkariganĩrwo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwara kanitha gwaku bedroom. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩtie ũhoro ũcio rĩ, we nĩ we ũ ũke uge atĩ gũtirĩ ũhoro ta ũcio nyũmba? Ĩ. In fact, in fact, ũguo Janet arauga nĩ ma. Mũtumia wothe mũhonoku kaimana, gũtirĩ mũtumia ũkoragwo tigeress bedroom take, tondũ ũreka gĩko kĩrĩa Ngai akũhete wĩke wĩ kĩhiko-inĩ. Na koguo mũtumia wothe ũtareka ũtarahe mũthuri wake ũrĩa kwagĩrĩire, ũcio nĩwe ũtarĩ mũhonoku, tondũ Bible yugĩte tũtikaimane. Nĩkĩ mũrerwo mũtikaimane? Ndũkaimane vagina, nake mũthuri ndagakũime penis. Eh, joy gun. Kwanũrana. Nĩ kwanũrana. So rĩu ĩ, mũtumia wothe ũtarahe mũthuri, kana mũthuri wothe ũtaheaga mũtumia ũcio, nĩwe ũgwĩte biũ. Na reke ngwĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wa kanitha nĩ rĩrĩ, nĩ faking. Akorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, wenda gũteithĩka, tuĩka mũndũ wa ma. Na ũngĩkorwo wĩ wa ma na Ngai, ona maũndũ ma sex matikoragwo na thĩna. Fakeness ĩno ũrona ĩna andũ rĩ, makĩaga makĩima athuri rĩ, nĩ tondũ also their spiritual life is fake, tondũ the nguga atĩ na Gĩthũngũ, the state of your heart is the state of your marriage. Ũrĩa ũhana na thĩinĩ nĩguo ũkoragwo ũhana na nja. Koguo mũndũ wothe ũraremwo nĩ kũhe mũthuri wake kana kũhe mũtumia wake, vice versa, tondũ kwĩna athuri maraima atumia biũ, mũtumia agatũra na mũkio, akarigwo egwĩka atĩa, tondũ mũthuri nĩ hingo ciothe nĩ mũnogu, ndĩna stress, ndĩna kĩ, ndĩramenya atĩrĩrĩ, ĩno noyo responsibility ĩrĩa Ngai amũheire kwĩ mũtumia wake atangĩhota kũ delegate. No ũheane mũtumia waku akuo na ngari, no ũheane mũtumia atwarwo saruni, no ndũngĩhe driver waku athiĩ eke mũtumia atĩ nĩ ũremirwo. Ndũngĩra mũirĩtu wa wĩra, "Mbata igũrũ ĩ, wone mũthee, tondũ nĩ akũnjĩtagia ũhoro wa tua tua na nĩndĩraigua nĩ nogire." Ũcio nĩguo responsibility yaku ya mbere, na tondũ ndũngĩhota kũ delegate, ũcio nĩguo wĩra waku rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũwĩka wega biũ. Arabu gwĩthamba, atumia rekei twĩthambe. Tiga gũkomaga ũtethambĩte onakorwo nĩ ũraigua ũnogete. Mũtumia wothe wĩ mũgĩ nĩ akoragwo na kĩrĩa getagwo atĩa, kaja aka ga gũthima iria. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nako kĩoro-inĩ kwanza, na mena cioro, ũgakaiga hau bathroom, ũgethamba kamũira ũhete mũthee, ũgethamba na tũmaĩ maĩ plain tu, ũgathambia wega, nigetha rĩrĩ ndũkanunge mathugumo na ndũkanunge kĩoro na gũkũ kĩanda, tondũ nĩ ikũhanĩrĩirie mũno. Ũgethamba na ihenya na ũkehura na gũkũ makwapa, ndũgakĩnunge kĩũndũ, tondũ mũtumia mũtheru e mũrĩo mũno. No ningĩ mũthuri angĩigua hena kĩhera kĩrauma, nĩ wa mũ put off. Nĩ wanyita? Koguo ũtheru nĩ kĩndũ kĩa bata. Number three, attitude. Yes. Werwo nĩ ũrekwo rĩ, tiga gũtinda ũhingĩte maitho. Nĩ wega ũkahingũra ũkamuona, ũkahingũra ũkamuona, mũga communicate. Rĩu atumia aingĩ nĩ kũhinga maitho. Eh? Mũthuri mũtwe wĩ mwena ũyũ nake mwena ũyũ, no mwagĩrĩirwo nĩ gũ nginya maitho. Akiuga thitima ihorio. Atĩ thitima ihorio. Nĩwanyita? Na kũraraga na makuo, rara wĩ naked. The Bible says in the book of Genesis 2:25 atĩ mũthuri na mũtumia marĩ njaga na matiaconokanĩire. Koguo the best thing nĩ gwĩka atĩ gwĩka maũndũ ũrĩa Bible yugĩte. Ũraconoka nĩkĩ? Kauma koreka na ũkoraia mũthuri. Koguo andũ nĩ meke gĩko gĩkĩ wega. Noguo Janet auga style nĩ style, to nginya ona atĩ muone mũndũ. Some of these things Ngai nĩ akũhete creative mind, mũkageria tũnyamũ tũmwe, rĩmwe tũkaga gũtonya, mũgatheka, rĩmwe mũgeka ũũ, mũkona mũtiraingia. Kwanza atumia ta ithuĩ mena mata, rĩmwe ũgagĩcukuma nĩ kĩregire gũthiĩ, all that fun, mũkagĩa na fun. No rĩu gũtuĩka atĩ serious, atĩ nĩkĩ ũrenda? Mũtumia kwanza ona ũgĩseducaga mũthuri, ona ũgĩseducaga mũthuri waku, niĩ ngĩona mũnene nĩ akoma na niĩ ndĩraigua niĩ ndĩramwenda kwanza, those times of the month, ndĩmwĩraga, "My dear, kaĩ twakoma atĩa?" Akanjũria, "Nĩkĩ?" "Ai, niĩ ndĩrakĩigua nĩ ndĩrakwenda." Kũmwĩra ũguo agĩtuĩkaga turned on. "Ndũngĩkĩnjĩrire tene?" Ngamwĩra, "Nĩkĩo ndakwĩra thaa ici." You see that ndigũcokia ũndũ ũngĩ. Ĩni ngamwĩra kaĩ twa kana rĩmwe ngamũgũtha na nduria na gũkũ thutha ũguo, kamũgũtha na akaigua agakũria nĩkĩ. Ngamwĩra, "Niĩ ndiramenya nĩ atĩa. Hĩ, twendane ma twendane mũndũ wakwa." Ũngĩmwĩra ũguo ũkona ma o rĩmwe nĩ okĩra. No rĩu hingo ciothe no mũthuri wĩtagia. Na tũtige kũhũrana atĩ we hapana, mwĩre wega kana, "My dear, tũtikĩendane." Na rĩmwe mũthuri no agwĩke mũgĩkoma ningĩ thaa 9 testosterone yanjia kwa aigue rĩngĩ nĩ arenda. Tiga kuga aca, atĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ nĩ ciana i hakuhĩ gwĩka ũrĩa gũkĩra. Aca, maũndũ mamwe reke wambere ũrĩkie maũndũ marĩa ũtangĩhota kũ delegate. Koguo atumia, gwĩthamba nĩ very important, kwarĩria mũthuri na gĩtĩo ũguo ũguo Janet auga, na kũmuonia ũndũ ũcio nĩ eka wega, na ũkamwĩra thank you, na ũka make sure indo ciothe cia wĩra ciĩ hau. Ti kwĩraga mũthuri atĩrĩrĩ, atĩ mwĩ thĩinĩ, "Njoera gataurũ kau," tondũ no nginya acomoke. Rĩu nĩwona stimulation nĩ watiga. Koragwai na indo ciothe cia wĩra, ndirica nĩ icokio, mũrango nĩ ũhingwo na ihiga kana na kĩrĩa na metha, nĩgetha ciana itigatonye. Ũka make sure environment nĩ conducive. Nĩwanyita? Nĩgetha rĩrĩ, ti kwĩra mũthuri kaĩ gataurũ geku. Atumia mona nĩ makoragwo na thermos na maĩ warm. Mũthuri arĩkia rĩ, akehura na tũmaĩ warm, ũgacoka ti more hot, ũgacoka ũkamũhe gataurũ ageka atĩa, tondũ no ithiaga na mbere na kuma. Ũgacoka ũkamwĩra, "Darling, that was good. Good night, dear." Just that. Reke ngwĩre, family ĩyo, ũtonga, gĩkeno na thayũ kuma kwĩ Ngai, andũ acio marathimagwo matarĩ na much effort. Haya, okay. Yes. Na ndĩrenda ũmenyithanie nĩ atĩrĩrĩ, how to spice up your bedroom. Wow, yes. Ndĩrenda kuongerera point, tondũ kĩũria kiuma nĩ ũkũrĩtie Janet atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo ũngĩka, na nĩ twagweta ũhoro wa rĩrĩ, kwĩna gwĩtua kũingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa relationships. Gwĩtua kũu rĩ, nĩ kũroneka nĩ tondũ kwĩna ũhinga, ndĩrenda kũwĩta ũhinga. Na nĩ nyonete na nga notice most of the cases ciroka nĩ rĩrĩ, nĩ twĩna prostitution thĩinĩ wa marriage. He nguhĩ ngũkũnengera tũtuĩte he mũthuri ũranjĩrire atĩrĩ, atĩ nĩekĩte mathabu make akona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyũmba ndĩrathiĩ ngerwo ngũheo ndaneana 5,000 rĩ, na ndirĩ rĩ, kaba ngĩthiĩ kũrĩa ngũheo na 150 na ngĩthiĩ, I mean, tondũ nĩ biacara both ways. So the point is, andũ aingĩ nĩ matuĩte thĩinĩ wa marriage kwĩna biacara ĩrathiĩ na mbere, na nĩkĩo sex ĩlosete value yake, ĩka lose value yake, ĩgatiga gũtuĩka ĩ ũrĩa yombĩtwo ĩ ya gwĩkwo ũguo. And that is the point at which ona mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio, mbeca ciathiĩ ciage, nĩ arĩrumagwo nĩ mũtumia ake, akamwĩra, "We mũthuri wa thaa cigana?" No ti tondũ wake, nĩ tondũ mbeca nĩ ciaga. Twĩkĩrĩte mbeca, twĩkĩrĩire mbeca tũgaciga handũ haraihu mũno, na nĩkĩo hena couple angĩ makoretwo makĩthomithia maũndũ maingĩ mũno. They are in their 60s na manjĩrire, "Niĩ ona tũkĩendana na tũkĩhikania, mũtumia ũyũ nĩwe warutaga wĩra, niĩ ndiarĩ." Today they are super rich, no ma wealth ĩyo rĩ makiumĩrĩte nyingĩ no nĩ ũndũ wa mũtumia. Ona tũkĩ twĩ break nĩ twathire tauga haha ũhoro wa Proverbs 31. Proverbs 31, mũtumia ũcio rĩ, nda nĩwe waruta ũrutaga wĩra mũingĩ, but for now harĩa tũkinyĩte, we have commercialized even our marriages. Mbeca ciathira tũgatigana, mbeca ciathira nĩ ngũthiĩ na kũu nja, mbeca cioneka cikarehe thĩna. Rĩu atumia na athuri nĩ maroka makanjũria atĩ, "Karo, nĩkĩ kĩratũma tũrathiĩte wega, no harĩa mbeca ciraingĩrĩire gĩciko gĩkũ kĩrathũkana nĩkĩ?" Tondũ twĩna ũhinga mũingĩ na nĩ tũraiga mbeca igũrũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Ĩyo yuma point ya kuongerera. Wanjuria how to spice up your bedroom. Twĩragwo nĩ tata wa twatwa, ndĩmwĩtaga tata wa twatwa tondũ niĩ harĩ niĩ nĩ tata witũ and I learn so much from him, atĩ twatwa ti ya bedroom ĩ wika. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, spice up ti ya bedroom ĩ wika, no ngũgĩ focus Nginya ya kitchen. bedroom. Ona naku kwa ng'ombe. Ngari-inĩ. Ona ngari-inĩ. Nĩ tũkuuga ũhoro wa bedroom, no ndikwenda gũ focus tu na bedroom, nĩ tondũ nĩ tũmathomithagia nĩgetha rĩrĩ, tondũ sex environment, tũkũmĩta environment, tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ, sex quality ya sex ona quality ya sleep yaku ĩdeterminagwo nĩ environment ĩrĩa, especially harĩ ithuĩ atumia. Mũtumia, environment ĩyo nĩ mataga mũno. Kwa mũtumia angĩhutio in public, aremwo na aremwo na aremwo na ndangĩhota, nĩ tondũ wa ũrĩa arĩizĩtwo thĩinĩ wa society yake. So gũ spice up the environment, nĩ ya mbere nĩ twerwo ũhoro wa gũthera, hygiene. Ona tũtingĩambĩrĩria kũ discuss ĩyo, nĩ show ng'ima ya hygiene, tondũ hygiene nĩ kĩndũ gĩa bata. Hĩndĩ ĩrĩa tũtũnganire nawe rĩ, wahangi ũnjĩrire atĩa? Ũranunga wega atĩa? Ũranunga mũrĩo. Tondũ rĩrĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe Ngai nĩ atũhete five senses ciĩna gĩtũmi kĩayo, na sense ĩmwe atũheire nĩ ya kũnunga. So mũtumia, mũthuri, ona mũthuri ũcio angĩũka Janet akorwo anunga mathigino, no ene kũmwenda ona hanini. So environment, ũkorwo atĩrĩrĩ, ũmenye gũthondeka makwapa, na ti mũtumia tu turera, tondũ atumia aingĩ, andũ aingĩ meciragia no mũtumia ũbatiĩ kũharĩrĩria sex. Aca, ona mũthuri nĩ abatiĩ gũthera. So tũkĩaria ũhoro wa hygiene, nĩ athere, arĩa menjaga menje, arĩa menjanaga menjwo, ũguo ũikare ũguo. Haya, number two, nĩ kũrĩ sense ya kuona na maitho. Ndingĩgĩkorwo biũ biũ mũthuri ombĩtwo akenagio nĩ kĩrĩa onaga, ũcoke ũke hau wĩkĩrĩte mũtoki, wekĩra jeans, wekĩra gĩ-T-shirt gĩa campaign, wekĩra gĩkobia, wĩcirie nĩ egũkena. Kwanja twĩ season ya campaign. Season ya campaign. Aya, nawe wĩ mũthuri ũkire ũikaranĩtie ũguo, kĩboxa gĩaku nĩ gĩatarũkanire nĩ kĩgucu, kamũgucũki kĩhoeho kakagucũkaga ũguo nginya ndũngĩcuria mbere ya andũ. Yani, I'm saying let us appeal to the eyes, kĩrĩa ndĩrona. So nĩ twathondeka kũrĩa kũranunga, tũgĩthondeka ũhoro wa kũnunga, to niĩ mwene nĩ thomithagia andũ ũhoro wa kũhũthĩra the natural resources iria Ngai atũhete. Ngai nĩ atũhete ũgĩ, agatũhe tũmahũa tũranunga wega. No woe tũmahũu tu, angĩkorwo ndũrĩ na mahũa macio matiba, ona ndũbataraga mbeca, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũgũra. Ona haku nja ũngĩthiĩ, ndĩ nama no wone mahũa. Ona ũngĩũka ũkore tũmahũa tũigĩtwo hau, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, ũiguaga ngoro yaku yakenũka. Number two, akorwo no afford ka scented candle, ka candle ũkagwatia harĩa candle, ona ũtheri. Ta rĩu studio ĩno nĩ ũrona ũguo ĩna motheri maingĩ, hena ũrĩa mareka mwĩroreri akĩrorera rĩ, stimulations ciake cia ũrĩa aratwĩrorera, hena marangi maramũkenia nĩ tondũ wa ũtheri ũyũ. Bedroom nyingĩ, ona ũngĩririkana tũrĩ anini rĩ, anake anini cube ciao mekagĩra kadim karaiti weke ho karĩ kadim ũguo. It has a mental effect on you. So lighting ya nginya kũrĩa ũrĩ. So tukiuga environment, ũkorwo nĩ kũranunga wega, kwĩna ka light, kakandũ kau mwagwatia. Nĩwonaga nginya movie-inĩ athũngũ makagia kĩ candles. Candles, they have that thing ya kũriũkia romance. So once in a while, unatuĩka he ũngĩ ũranjĩrire arathiĩte araruga ndina, arekĩra kando na arahoria thitima, mũthuri oka aramũria kathitima ciũrire gũkũ, aragwatia arona ciĩko. Amwe, we wĩ ũrimũ mũingĩ mũno, rĩu nĩkĩ ũrakirie kando? Ndaramenya atĩrĩrĩ, nĩ kwentice waraenda. Rĩu wĩ ũrimũ mũingĩ mũno, rĩu nĩkĩ wakiri kando na kwĩna thitima? Mũtumia arageria kũ explain, amwe haha ndigithia ũrimũ, yani mũtumia ũcio kũgeretie kũrehe romance ĩyo. Aya, wona wathondeka sense ya smell, ya kuona, touch, sense of touch. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete gũtirĩ kĩndũ Ngai atũheire kĩa bata ta ngothi ĩno itũ. Ĩcommunicataga na gũkũ nja na na gũkũ thĩinĩ. Nĩkĩo ũngĩrwo ũndũ mũru, njuĩrĩ ciaku cirũgamaga ũguo, ũngĩkĩhutia ũigue wega rĩ, nĩgetha stimulate hormones icio rĩ, no mũhaka wĩke atĩa? Ũcikũrũkie, ũhutie, the sense of touch. Rĩu ithuĩ tũrateng'era kũingĩra kuma na nĩ hau nĩho ngwĩraga mũtumia nĩ abataraga indo ithatũ: appreciation, attention and affection. Appreciation, Ngai ma wĩ mũthaka niĩ, yani appreciation, mu appreciate ũguo rĩ. Na to mũthaka, to kuga nĩ mũthaka tu, appreciate ona ũcio ũrehaga mahũa. Rĩrĩa mũtumia areheirwo mahũa, nĩ tũiguaga wega mũno. Appreciate that person, na twana twakwa nĩ ũroraga wega, kĩndũ, it doesn't have to be atĩ wĩ mũthaka. Affection, nĩ twendete kũ Kwendwo. Kũnyitwo Na ũguo. kũnyitwo. Affection nĩ ĩrĩa rĩrĩ kana kanini wonaga gateng'erete kwĩ mama, kwĩ dadi wao, gakamũrũgĩrĩra, gakanyitwo ũguo. Attention ĩno ngugĩte, appreciation ĩno ngugĩte, nĩkĩo kana gekĩra iratũ njega kũndũ, "Daddy, niko smart." Kau nĩ appreciation yarenda nayo. Ndakwĩra appreciation, attention and affection. Attention, mũtumia rĩu ũguo tũkĩaria, nĩũrona nĩ ũrona mũreka ũguo, ndĩrakĩigua nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga. So angĩkorwo kwaragĩria ndakũheaga attention. Ithuĩ tũtanagwo nĩ maũndũ matatũ tu. Nake mũthuri nĩ kĩrĩa anungĩra na kĩrĩa ona na ũrĩa akora. He mũthuri ũraheire testimony, aranjĩra ingĩingĩra bedroom yaku ũguo. Ngore macuka nĩ macenjirio, marwo ma white, no kũrũgama ndũgamaga ũguo. Na njiguaga gwĩkania acrobat nyingĩ mũno. Ingĩingĩra bedroom ngore nĩ agarũra, ndĩraga mũtumia rĩmwe wĩgũrũkie. Bedroom ĩyo reketie gũtuĩka the normal thing, 'cause men are very adventurous. Tiguo? Ũmũthĩ gĩtanda gĩikarĩte ũguo, rũciũ kĩo kĩakore gĩikarĩte ũguo. Eciragia nĩ environment ĩngĩ njerũ. Na nĩkĩo wona andũ magĩthiĩ mĩkawa-inĩ. Mĩkawa ĩno mĩnene andũ mathiaga ĩkoragwo kĩ? Macuka ma white, bedding cia white, gataurũ gakũnjĩtwo ũguo gakaigwo ũguo, magacoka mũgaitĩrĩrio mahũa. Nĩkĩ areka? Nĩ gũ stimulate environment yaku. So mũtumia, garũrania. Mũthuri nawe ũkĩra rĩmwe, garũrania sitting room. Onawe cenjia environment. Nĩgetha mũtige gũikara o ũguo. Okay, nĩke twĩcirie atĩrĩrĩ, kwĩna andũ maratwĩrora hwainĩ ũmũthĩ, na ĩkorwo hena na ciũria nyingĩ mũno tũkorwo tũkĩũrio haha nĩ ũhoro wĩgiĩ about sex. In fact, ko no tũthome message iria tũkorwo tũkĩũria. In fact, maũndũ marĩa maninĩte kĩhiko 80% o maũndũ maya mangĩ mothe is about sex. Njĩtĩkĩrie ngwĩre ũguo. This is factual. Most of the problems we have today, kana nĩ mbeca kana tũgũciĩta mental health, the baseline is sex. Na sex, ithuĩ tũtirarora gĩko tu kĩa intercourse, hena sexuality. Mental health issues nyingĩ ciĩkuo, maũndũ marĩa mekuo nginya kanitha-inĩ, andũ marathiĩ kũrũa kana andũ marathiĩ kũrũa nginya politics. Sexuality is the base. So twende kana tũtiende, tũtingĩmĩeherera, tũtingĩmĩeherera. Okay, hena mũtumia ũratwĩrorera ũguo, Pastor Sue, Yes. and she is bored in marriage. Mũthuri ũcio athiaga kũmũhutia akaigua aca, and I know we are addressing such women. Mũtumia ũcio angĩka atĩa? Number one, nĩ amenye kĩhumo kĩa ũndũ ũcio rĩ kĩarĩ kĩ, tondũ could it be ena unforgiveness, ndarĩ ohera mũthuri kaũndũ amwĩrire kana kaũndũ amenyire kana kaũndũ erirwo. Unforgiveness nĩ playaga part nene mũno kũrĩ atumia kũremwo nĩ gũconnect na thuri ao. Na nĩ wega mũtumia wothe amenye akorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia thĩinĩ wa marriage nĩ gũkorwo na ngoro nene ya kuohera mũndũ. Na ndũrohera mũndũ nĩgetha we nĩgetha ũteithio ũcio ũrohera, we wohanagĩra nĩgetha we wĩririsi kuma iũndũ ici mũndũ ũyũ agwĩka kana aria. Na andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ forgiveness, niĩ ndikuohera mũndũ tondũ mareciria ũcio nĩ wara benefit. In fact, you are the beneficiary rĩrĩa wohanĩra na warekanĩra. So unforgiveness nĩ playaga part nene mũno. Number two, angĩkorwo mũtumia ndarakinya, mũtumia wothe ũtakinyaga, na nĩkĩo Bible yugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy verse kari mũno 22:29 atĩ sex nĩ ĩtũmaga mũtumia atuĩke humble. Have you ever seen that? Yes. Deuteronomy 22 verse 29. Kwanũra kwanũra. Mutumia wothe wĩkagwo wega na agakinya, they are very humble women. Nĩ ya emotions cia atumia. Koguo aya angĩ agũrũkire na gũkũ barabara. Mutumia wothe ũngĩona ena hasira ndakinyaga. Mũthuri nĩ wa ndagĩka ici 3, na rĩu nĩũramenya ũhoro wa kũnyonga manki naguo nĩ ũcũngĩrĩire mũno arũme makaremwo nĩ gũkinyia atumia. But ona kũhana ũguo rĩ, gĩai na foreplay. Foreplay ĩyo tata wa mũrĩo arauga mũkahutania all those senses, mũkahutania, mũkaranĩria wega, nĩgetha onakorwo wĩ wa one minute ũgĩthiĩ gũtonya, mama nĩ akinyire. So he ũrĩa mũngĩ play role mũkinyanĩrie. So mũtumia wothe ũtakinyaga akoragwo mũtumia mũrakari mũno, tondũ she's not emotionally, she's feeling disturbed, araigua disturbed. Ũndũ ũngĩ ũcũngagĩrĩria atumia kũremwo nĩ gũkinya nĩ kĩ? Nĩ kũngĩkorwo ena stress, kwĩigĩrĩra stress, maũndũ things that are beyond her. Ta rĩu gwĩciria ũhoro wa mamu wanyu nĩ arwarire, baba wanyu nĩ arwarire, you see, now you can only pray for them. No ũgakora atĩrĩrĩ, he ũndũ ekĩirwo obici nĩ akuire, tondũ meciria ma mũtumia makoragwo mahana spaghetti, na ndanakwĩra ũguo. No arũme mawakaga in boxes. So o spaghetti ũyũ witũ rĩ, nĩ tũkwenda naguo tũũ control, tondũ no ũthũkie atĩ mwahĩtanĩria na mũthuri mbia rĩ, ũkarehe ũhoro wa mbia gĩtanda. Mwahĩtanĩria na mũthuri ciana rĩ, ũkarehe ũhoro ũcio gĩtanda-inĩ. Njĩraga atumia ngamera atĩrĩrĩ, separate the matter from the person. Twahĩtanĩria mbia, tũtinahĩtanĩria gwĩkana. Twahĩtanĩria your mother in law, no nginya twĩ kwanza mũthenya ũcio twahĩtania gwitũ nĩo twĩkanaga mũno, nĩgetha kĩ we overcome kĩũndũ gĩkĩ routine kĩrĩa gĩkoragwo kuo. So ũngĩhota gũ separate the matter from the person, ũhoro ũcio nĩ ũteithagia mũndũ mũno. No tige gwĩka kĩndũ gĩtagwo character assassination, ũkoya mũndũ rĩu na nĩguo wĩ mũceke na nĩguo ngũrugagĩra ona ndũnoraga. When you say that, kana nĩguo ũtunguhire nginya na mata maya maku, character assassination nĩ ũndũ ũrĩa itangĩhota gũcenjia. No nĩguo ũrahũthĩra nĩgetha ũnĩ put down. When you find people doing that, nĩ kuonania andũ aya mena ũgĩ maraga. So maũndũ maingĩ nĩ macũngagĩrĩra atumia kwaga gũkinya. Na another thing, kwaga gũkorwo ũgĩ consent. Ĩciri mũthuri akwĩra kwĩna game, na nĩkĩo rĩu twĩna thimũ, twĩna Messenger, twĩna WhatsApp. Ĩra mũthuri ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na game, ke mũthuri amenye kana mũtumia, talk through the day, nĩgetha hwainĩ you already know. So ũkebanga ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga. Tiga kuonekaga tarĩ ga sex, tarĩ ũndũ, tarĩ bother. Never make sex to be a bother, a burden, and never make your husband to be a beggar. B ithatũ, sex should never be, both to a husband and a wife, a bother. Ti ũkaigua tarĩ kĩmũrigo, ũgacoka ũgatũma mũtumia waku atũrage akũmbegaga kana mũthuri waku. It is not right. Kana ĩgatuĩka a burden. Those three things, Bs, no nginya mũthuri wothe eherie na mũtumia. Then have natural sex. Don't have sex by watching pornography, tondũ ĩyo nĩyo rĩu ĩrathũkia maũndũ maingĩ. He andũ matangĩhota kũrũgamia, tata wa mũrĩo, nginya mone pornography. Na pornography rĩ, gũtirĩ mũthuri na mũtumia, gũtirĩ pornography ya mũthuri na mũtumia, ciothe ikoragwo maraya. Nĩkĩ maraya arakũruta? So niĩ njugaga atĩrĩrĩ, why don't you create an environment mumenye ũrĩa mũkorwo na yanyu na handũ ha kũwatch mũndũ rĩ, onokorwo nĩ kokomborete nyũmba, nyũmba ciothe bedroom ciĩkĩrwo icicio, mwĩonage mũgĩka karĩ o nginya muone mũndũ. Yes. Yeah, me, I tell people, handũ ha kũwatch pornography coke kũrehere mathĩna rĩ, na ĩna maroho ma waganu ĩ, na maroho ma ngoma rĩ, ndwĩkĩre mirrors. Ĩkĩra kwanza, angĩkorwo nĩ wakĩte new bedroom yothe, yagĩkorwo nĩ gũkorwo na mirrors, mũkona ũrĩa mũreka, nĩgetha rĩrĩ mũ strengthen soul, mũnyitane biũ meciria manyu, emotions cianyu na will, nĩgetha sex ĩkorwo ĩ njega. So ũhoro wa kũwochaga athũngũ ona ũtoĩ, imundu cia America ũtoĩ, that is a perversion. Na nĩ andũ ũkamarehe ta me haha. He mũndũ ũranjĩraga atangĩkĩra image ya mũthũngũ ndangĩhota kũrũgamia. Nake mũtumia akanjĩra no nginya ĩkĩre mbica ya former boyfriend wamwĩkaga wega mũno, angĩkĩra ya mũthuri ndahotaga gũkinya. Rĩu what is that? Ĩyo ĩkĩrĩ perversion. Perversion nĩ kuga atĩrĩ, you are not in the real thing. Koguo what are we saying? Mũndũ nĩ amenye root cause ĩrĩa ĩtũmaga ndagakinye e mũtumia, and then address it with your man. Akorwo nĩwe mũthuri waku nĩ akoragwo na thĩna maybe wa erectile dysfunction, venous leakage, andũ arĩa matahotaga kũrũgamia wega, kwĩna ũteithio, na watũkinyĩra nĩ tũgũgũteithia. Ngoca mũthuri wothe wĩna thĩna na kĩga gĩake kĩa kwaga kũrũgama, ũteithio ũkĩrĩ kuo, tukĩrĩ na mandagĩtarĩ ma gũthondeka maũndũ macio. Ehe. Arabu ũcoke wĩrwo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩgetha mwĩrĩ waku ũcoke ũrĩa Ona wahanaga. Hena kiuria ingĩenda wĩ ũcokie tondũ we wĩ mũtungatĩri. Ona hena mũndũ ũranyandĩkĩre message ĩranjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Yani atumia a atungatĩri na athuri a atungatĩri nĩ maragerera ruo rũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ ararigwo aima society kũmũkua atĩa, kana nĩ aragerera ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko, no society rĩ, nĩ ararigwo kũmũjanjia atĩa. Thank Koguo you. Mũndũ nĩ aragerera ruo rũingĩ Thank you. mũno. Thikĩrĩria, mũndũ wothe akorwo wĩ kĩhiko, no thikĩrĩrie kiugo gĩkĩ ndĩrakwĩra, no nginya ũkorwo na mentor. How come, Ngugi, wĩra ũrĩa ũraruta, he mũndũ wa kũ-initiate agĩkuonia, agĩkũmenta? Tata wa mũrĩo viva haha, ona ni wĩra ũrĩa ndutaga, ndiatuĩkire pastor from the blues. He mũndũ wanimentire nĩgetha nginya hau. Angĩkorwo akorwo nĩ ũkũhota kũgĩa na kĩhiko kĩna hinya na gĩtũre na kĩagĩa na haro, mũkahota ku overcome, no nginya ũkorwo na marriage mentors, andũ ũngĩthiĩ wĩitũrũre, ũmere, "Niĩ rĩ, he kaũndũ ngoretwo ngĩra mũthuri wakwa na niĩ ndĩrona ta ataranjigua." Tiga gũtuĩka frustrated, no tige kuga atĩrĩrĩ, "Rĩu niĩ thiĩ njikare na mũndũ ndĩmwĩre ndeto cia famĩlĩ yakwa cia mũciĩ ti como." Reke ngwĩre, rĩu thukũ ici nĩkĩ kĩu ũrahitha? Marriage ĩtagĩkoragwo na maũndũ maingĩ. Marriage ĩkoragwo na sex, na gũtirĩ mũndũ mũthuri na mũtumia matekanaga. Nĩkĩo wĩtagwo mũtumia wa Mrs Mũnene. Ũngĩigua mũndũ wothe ũragwĩta Mrs Mũnene, arenda gũkwĩra nĩ tũĩ ũrĩa mwĩkaga na mũnene. Mrs, rĩtwa rĩothe Mrs nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ moĩ he ũndũ mwĩkaga mũrĩ o erĩ, ona tondũ mũkoragwo mwĩ serious. Nĩwanyita? So no nginya haya mbia. Gũtirĩ family ĩtakoragwo na mbia, kana nĩ tũnini kana nĩ tũingĩ, mbia nĩcio ikoragwo family. Gũtirĩ family ikoragwo na ciana arĩa Ngai akĩrathimĩte na ciana. So kĩrĩa gĩ family ĩno, tiga kũigua atĩ ta family yaku ĩra pass very unique problems atĩ ndũngĩthiĩ gũikara thĩ wĩre mũndũ ũcio. Nĩ ũrimũ, ũcio nĩ ũrimũ. Ke ngwĩre Ngũgĩ, nuona ũgĩ ũyũ wothe wonaga ngĩrehe haha, wĩciragia atĩ nĩ wakwa? It is because I have mentors, andũ tũthiaga tũgaikara thĩ na mũnene, tũkarutwo, rĩmwe tũgaseparatwo, o mũndũ akonekana ta bishop witũ Pepito. Ngai, ũcio mũthuri andutaga mathũng'ũctũ nginya ngamaka mathũng'ũctũ. Ndĩ kĩhiko-inĩ over 20 years na aranjĩra maũndũ, ngamũria, "Dad, What do you akanjĩra? Yes, Pastor Sue, akorwo nĩ ũgũtũria mũnene, can you start doing one two three things? Nake ageta mũnene session yake, agacoka agatũrehe hamwe. Na niĩ ngĩgĩa na thĩna na mũnene, mũthuri ũcio ndĩmũhũragĩra nginya 3 am. Koguo ndũgecirie atĩ family ici wonaga ciĩ strong nĩ tondũ atĩ manyitanĩre Angel Agnes na Angel Gabriel, hakuna. Nĩ tondũ mena andũ mamatongoragia, na you cannot be strong, you cannot be self made. No nginya ũkorwo na andũ arĩa makũnyitagĩrĩra. So ithuĩ wenda kũgĩa na kĩhiko kĩega, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na mũndũ, especially ma pastors, na tondũ we are, we shape the people admire us, get a mentor. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta pastor wothe ũtarĩ mũndũ ũtarĩ pastor ũngĩhota kũmũkania, tondũ the best person to rebuke a pastor is another pastor, tondũ nĩ aramu understand. So pastor, tiga gũikara na mũtumia waku mũrĩ erĩ. Etha mapasta angĩ, etha atumia angĩ matungatĩri, mũkagĩa na ũrata. Na kaũndũ kangĩ ndĩrenda gũkanania, gũtirĩ mũtumia wa mũtungatĩri agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na confidant within the church, atĩ ũkorwo he mũndũ ĩkoragwo haha. Acio nĩ mahĩtia thĩinĩ wa ministry. Atĩ he mũtumia atĩ kana mũthuri Ũthiaga kwĩra ũhoro wa atĩ mũnene. Thiaga kwĩra ũhoro wa mũnene. Reke ngwĩre, nĩ wathũkia kanitha. Etha mũndũ wa kanitha ĩngĩ ĩtarĩ yaku, ũgathiĩ ũgeitũrũra, ũgateithĩka, tondũ wahota kuga kaũndũ gũcoke mũthuri waku acenjie, agĩe na ũgĩ. Koguo meciria marĩa wamaheire ma tene ma ũru ĩ nĩmo matũraga makonaga pastor na ritho rĩũru na nĩ acenjirie. Na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhiko kĩũru ũmũthĩ rũciũ gĩtangĩtuĩka kĩega, na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhiko kĩega ũmũthĩ rũciũ gĩtangĩtuĩka kĩũru. That's why mentorship is very important. Okay, thank you. Amen. Haya, nĩ ngwĩrire nĩ tũkũheana mbeca twĩ nacio nĩgetha we wĩikare na mbeca ciaku. 300,000 nĩcio ndĩrenda kũheana ihinda rĩrĩ, na ngũheaga mũndũ ũrĩa ũkuoyaga thimũ yake agathiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa agathiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill akandĩka 570 31 31, account rĩmwe agekĩra jaza, arĩkia gwĩkĩra jaza agekĩra ciringi 99. No ũcio nĩwe ndĩrahe ciringi 300,000. Koguo we wĩ hau ũguo na nĩwe ndĩrakorwo ngĩhe mbeca ici nĩgetha ũkorwo wĩ nacio. Alex Kamau, Alex, Alex, wĩ mwega? Hello. Halo, Wĩ mwega? Wega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ haha Njirũ. Ndagwĩta na ihenya ĩ tondũ ndĩna riboti yaku ndanengerwo ngũnengererie. Rĩu nda nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza? Ĩ, nĩ ngũingĩrĩte. Nĩ ũrĩ warĩa mbeca hĩndĩ ĩngĩ? Aca. Ndagwĩtĩra ciringi 300,000. 300,000. 300,000 nĩ ciaku. Nĩ ciakwa. Ĩĩ, nĩ ciaku. Ngai, Ngai amũrathime. Ngai, koguo gĩbindi gĩkoragwo gĩ kĩama. Ĩĩ, ma nĩ kĩama. Rĩu we mbeca nĩ ciaku ĩ. Ngai, ma nĩ kũgeragio ũguo ma. Ah, mũthenya waku ndwagĩkinya. Rĩu nĩ wathondekera mũthenya. Thank you, thank you, thank you, Alex Kamau, congratulations. Ĩ, Ngai amũrathime mũno. Asante sana, thank you. Ciĩtagwo Alex Kamau, na nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Nĩ kwenda kwaria mũndũ wothe uma na matanya atĩ ũmũthĩ nĩ angĩateithĩka, there is still another day. Kwĩna mahinda mangĩ na Sunday no mũthenya ũngĩ, na maũndũ macio mothe no tũgakorwo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũgũteithie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. I want to give you a second, a second ngũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũ enjoy kĩhiko gĩaku? Kĩhiko rĩ, no nginya ũ enjoy angĩkorwo kĩhiko wa mbere kĩna thayũ na kĩna gĩkeno, tondũ ndũngĩkĩhota kũ enjoy handũ hatarĩ na gĩkeno na handũ hatarĩ thayũ. Ndũngĩhota gũikara o ũrĩa twambĩrĩirie kuga. Na ũndũ ũngĩ, nyambe nũnge njuge atĩrĩrĩ, ndĩraugire atĩrĩrĩ, ũtuĩke njugire ũtuĩke kĩ bedroom yaku. Side chick. Side ũtuĩke chick. Side chick na ũtuĩke criminal. Kĩrĩa kĩratũmire njuge mũtumia atuĩke criminal bedroom yake nĩ ũndũ wa rĩrĩ, atumia amwe rĩ, athiaga agetigĩra agetigĩra ũrĩa Pastor Sue augire, gwĩtigĩra kwĩra mũthuri nĩ ũrenda. Nĩ wanyita? Athuri magakoragwo no atĩ mambagĩrĩria atumia. Nĩ wanyita? We ũgetuaga wĩ hũrĩ mũno, ndũngĩambĩrĩria kwĩra mũthuri waku nĩ ũrenda. Nĩ wanyita? Na athuri nĩ makenagio nĩ kaũndũ kau mũno, nĩ makenagio nĩ kaũndũ kau. Ũkamwĩra, "Mbĩ ũĩ kĩ, niĩ ũmũthĩ kwanja ona ndĩrenda tũu tũtatũ." Hĩndĩ ĩrĩa wera mũthuri ũguo, ambagia gwakana mwaki ũguo, akamenya na kweri mũtumia ũyũ wakwa ti ihinga, onake nĩ oĩ kwĩyaria. Kiugo side chick nĩkĩo nĩguo kiugo criminal nĩho kĩraumire. Rĩu ndĩrendaga kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũtige gwĩtua atĩ ũrĩa ũtangĩra mũthuri waku ũrĩa ũrenda, ũtige gwĩtua atĩ ũrĩa ũtangĩra mũthuri waku ũrenda mũmũthĩ ũikare o ũkĩ. Tũtige gwĩtua ahonoku mũno thĩinĩ wa bedroom citũ. Nĩ wanyita? Ya, na nĩgetha tũhote gũthondeka mĩciĩ itũ. Okay, nĩ ihenya tũcokia kĩũria kĩu atĩrĩrĩ, sex nĩ ndeto ya andũ ahonoku? Gwĩka sex nĩ to ũhonoku? Ĩ, Sex yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mũno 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 nĩ andũ arĩa kwanza nĩmo wagĩrĩirwo nĩ kũ-enjoy, tondũ mena ũma. Mũndũ wothe wĩna ũma agĩrĩirwo nĩ kũ-enjoy sex wega biũ. Okay, good. Na mũndũ wothe ũtara enjoy sex na nĩ mũhonoku ti mũhonoku. Okay, atumia nĩ maiguaga makĩenda sex? Ĩni. Ĩni, tũgĩũkagia ona ithuĩ. Mũtumia wothe wĩ Yes. Mũtumia wothe wĩ wa, first of all, healthy, normal, na wĩ self aware. Self awareness nĩyo most very key, na nĩgetha ũhote nginya kuga nĩ ũrenda ũguo ũrerwo nĩ Janet, no mwaka ũkorwo wĩ aware. Wakorwo ũtarĩ aware, ũgũtũra nduma-inĩ, wĩtuĩte, wĩtuaga ndwendaga, wĩtuaga ndũkenaga. But yes, atumia nĩ tũkenaga, na mwĩrĩ witũ nĩ ũkĩrĩ na hormones, na mwĩrĩ ũcio wĩna hormones rĩ, nĩ ũbehavaga kũringana na ũrĩa ũkwenda, na to mũhaka to athuri tu marĩ fantasies. Nĩ meciragia nĩ marĩ fantasies, atĩ nĩ mũthuri no ũngĩkwĩra, "Ĩ, na nawe no ũcogothe rũcinĩ ũmwĩre, 'Ĩ, niĩ ũmũthĩ ũrĩa ndĩraigua,' wambie o rũcinĩ." So atumia nĩ maiguaga ũguo, nĩ tũrĩ merirĩria ma mwĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ hormones, but you must be very self aware na self confident nĩgetha ũmenye partner waku, nĩgetha ũmenye no wĩtie. Tondũ ningĩ angĩ acio ũiguaga makĩrega gwĩtia, kana acio maugaga matirenda, matuaga matiĩraga, hena ũhinga. But also hena point ĩmwe ndindaga ngĩririka ngĩcokera. Ithuĩ tũrahota kuga ũguo, ti atumia aingĩ mangĩikara ũguo tũikarĩte haha tũrĩ atatũ, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo socialism. In my other life nĩ thomete sociology, ngathomithio atĩrĩrĩ, ũrĩa wa socializire, arĩa wakũrire nao magũthiũrũrũkĩirie, ũrĩa waheirwo information ĩyo. Kwĩna atumia, nĩ tondũ wa socialize, ũrĩa ma socializirwo thĩinĩ wa African culture, mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa sex, mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kuga ũhoro wa private, nginya mũtumia ndetĩkĩrĩtio maũndũ mamwe na ti African culture ciothe, tondũ warora rĩ, hena communities imwe thĩinĩ wa Kenya na ingĩ thĩinĩ wa Africa arĩa makoragwo magĩbundithia, ta Uganda, sex wambaga wambagia gũbundithio wĩ kairĩtu kanini mũno. So nĩ maheagwo freedom ĩyo na akerwo as much as aingĩ amwe mabundithagio makerwo wĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa mũthuri, but nĩ mabundithagio kũgĩa na pleasure. Rĩu ĩ thĩinĩ wa society itũ rĩ, nĩ twagĩte kũ ciana citũ cia airĩtu cimenyete atĩ mũtumia nĩ abatiĩ kũ enjoy sex. So aingĩ rĩ, especially he generation ithuĩ nĩ rĩu nĩ tũrokĩrire, twĩ generation ĩngĩ, he generation ĩrarĩ ho maroĩ sex nĩ ya gũciara na nĩ ya kũmũthuri. Actually he atumia manjĩrire kuma rĩrĩa wambirie kwaria tata wa mũrĩ, ithuĩ tũtiroĩ atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na sex. Ithuĩ tũroĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩrĩa ndĩrenda gũciara kana rĩrĩa mũthuri arenda, no niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtia. So socialism, na nĩkĩo tũragĩa na conversations ta ici, tũcenjie ũrĩa tũra socialize athuri na atumia, nĩgetha mũthuri atige gũka onake akorwo e socialized atĩ no mũhaka ndetia negerwo, no mũhaka ndageka ũguo nga rape. Nĩkĩo gũkorwo nginya marital rape, tondũ kwĩna arĩa metĩkĩtie socialized, metĩkĩtie no mũhaka thaa icio thaa icio, ndara converse na mũndũ wake maranĩrie maiguane. So socializing, na nĩkĩo tũracenjia ũrĩa tũrathiĩ tũcenjetie. Okay, nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno, because there are fantasies cikoragwo ciĩkuo na maũndũ maingĩ mũno makoragwo mekuo, no nĩ ngwenda tũtingĩrĩkia maũndũ macio mothe mũthenya ũmũthĩ. We still need and have another Sunday yoka gũcoka tũgĩcokia ciũria ciĩ ciothe, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ at least nĩ twakorwo tũkĩhutia families ngũrani ngũrani. No nĩ ngwenda kũmũhe chance nĩ kuga ciugo ciaku cia mũico, na hihi uge mũndũ hihi angĩkwenda angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩ, na njĩra ĩhana atĩa. Na ngwambĩrie nawe Janet, ũtwĩre hihi mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa, na nguhe chance ya gũ-conclude na kuga ciugo ciaku cia mũthia. Njugire niĩ njĩtagwo Janet Favor. YouTube ndĩĩtaga Janet Favor, Facebook, kũndũ guothe niĩ ndĩĩtaga Janet Favor. Na mũndũ angĩenda kũnjarĩria na namba yakwa ya thimũ nĩ 0796 801830, 0796 801830. Yeah, na nĩtwakena mũno. Thank you so much, Janet. Nĩngwenda kũnengera nake tata wa mũrũ, nake nguhe opportunity ya gũ-conclude topic ĩyo twarĩrĩria, na hihi mũndũ angĩenda angĩgũkinya na njĩra ĩhana atĩa na angĩkuona kũ? Okay, mwĩroreri witũ, thengio mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Uma mũthenya wa magegania na nĩ mũthenya mwega mũno, nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno. Kĩrĩa ingĩ, parting shot yakwa, ingiuga ũhoro wa self awareness, nayo nĩ part and parcel ya mũtũrĩre ũrĩa njĩkaga na maũndũ marĩa njĩkaga every day, especially kũrĩ atumia nĩ ndĩramũ urge tũkorwo self awareness. Self awareness nĩ wĩrute we, ũikare haha wĩthome, wĩmenye na Carol akenaga nĩ ũũ, Carol ndendaga ũũ. Atumia aingĩ ũngĩmoria matirĩ favorite food, matirĩ ngwĩre marivaga mũtũrĩre wa mũthuri, wa ciana, wa mother-in-law, wa mamu wao, no ndarĩ. So nĩkĩo ngoragwo ngĩthomithia ũhoro wa self love. Na tũkĩaria ũhoro wa self love, nĩ ngwenda kwĩrĩra mũtumia wothe wa mĩaka 30 na Ĩtano, 35 years and above, every once a month nĩ ngoragwo na session tũmĩtaga Let Loose Retreat, na mweri ũyũ nĩ mweri 25, tũgakorwo harĩa Toll Station handũ hetagwo 3S. Ndĩrenda kũ invite mũtumia wothe wa 35 years and above. Tũtikoragwo na kamera cia kũcover ũrĩa tũreka kũu, tũkoragwo tũgĩthiĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩbundithia ũhoro wa self love, tũgebundithia ũhoro wa self awareness, na tũka make sure ndeto ici citirĩ fakeness, tondũ social media rĩmwe nĩ ĩrarehe fakeness nyingĩ mũno. Na ona inyuĩ erĩ nĩ ndamwĩtĩra mũthenya ũcio, 25th of June, tũgakorwo harĩa 3S Toll Station, ĩtagwo Let Loose Retreat, nĩgetha twambĩrĩrie na twarĩkia hau ona athuri nĩ marenda ũhoro ũcio. So be self aware, self love, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno. Korwo ngirathi ĩno ndiuma na maĩ, tũtingĩnyuire. Koguo wambe wĩĩkĩrĩre wendo nĩgetha nawe wendane na nĩgetha wendeke. Njĩtagwo Caro, your health coach, nĩ tondũ wa we ũranjĩrorera arĩ mũthenya wa mbere, na angĩ nĩ manjĩtaga tata wa mũrĩ. Ũngĩenda kũnginyĩra mũtandao-inĩ wothe wa social media, njĩtagwo Caro, your health coach, social media ya TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, nĩ ũgũkora maũndũ marĩa mothe ngoragwo ngĩaria ũhoro ũcio. Ningĩ ũngĩenda gũka mũciĩ, gũka obici gwakwa nĩ Thika taũni, Wĩteithie House, second floor, annex. Na ngiuga annex ndĩramenya atĩrĩrĩ, ndũkambate na stairs, wakinya mũrango-inĩ ũthiĩ straight, ũthiĩ nginya he lift, annex, room 201 na room 204. Ũngĩenda kũhũra thimũ, no ũhũre thimũ ya obici 0750 621563 kana 0711 621563. Na angĩkorwo wĩ no ũhote ku access website, no ũthiĩ www.rnb.co.ke. Thank you mũno, tũkwendete na nĩ tũgũtĩĩte. Thank you, Pastor Sue, thank you, karibu sana nigetha uge ũhoro. Na ũgĩtwĩre mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ? Namba yakwa nĩ 0712 265 746. Ndenda kuga maũndũ matatũ. Mũthikĩrĩria wakwa, ndenda ũinvest kuma ũmũthĩ ũhoro wa knowledge na ũhoro wa kũgĩa na mentor na maũndũ mothe marĩa mathomithagio kwĩbanga. Geria kũmeka, tondũ ona ũngĩigua ũndũ wa bata na wage kũwĩka, ũndũ ũcio ũtigũteithagia. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, marriage is not a scam. Marriage ti kuga atĩ ti kĩndũ kĩngĩhotekeka. No nginya ũkorwo na mindset mwĩna mũthuri waku na mũtumia waku atĩ kĩhiko gĩkĩ no nginya kĩrute wĩra, tondũ twĩ thĩinĩ wakĩo. Mwathani amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na wiki njega ĩna kĩrathimo, na Ngai aramie mĩhaka yanyu na kĩrĩa gĩothe kĩrĩa mũrerirĩria Ngai amũhe. Aromũrathima, aromwĩka wega. Thank you very much nĩ ũndũ wa chance ĩno, nĩ twacokia ngatho. Tũngĩkuona kũ? Ĩĩ, ngoragwo Kasarani harĩa Seasons. Woka Kasarani Seasons stage, the first right turn, nĩ ũkuona thibitarĩ ĩtagwo Clay City Medical Center. Ũngĩũka hau nĩ ũkũnyona, na obici citũ ikoragwo hau. Nĩ tũkũhota kwaranĩria na tũteithanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namba ya thimũ? Namba ya thimũ 0712 265 746. Thank you. Tũhoithie tũinũke. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciothe iria ikoretwo igĩtũthikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria gĩa programu ĩno nginya mahinda maya. Twahoya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maũndũ mothe twaria, umagarie maũndũ macio kũrĩ andũ aku na nĩgetha mahote kũmeka na kũmeciria na macenjie bamĩrĩ ciao na mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kahinda kega. Nĩ twauga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa Mwathani wauma thĩinĩ wa panel ĩno. Ndahoya Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũma kwĩbanga ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ, na nĩgetha bamĩrĩ nyingĩ ituĩke cia kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twahoya na twetĩkia, amen. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. That was so wonderful. Nĩ tũracokia ngatho cia mwanya. Thank you. Onawe mwĩroreri wakwa, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno, we ũtakomaga nĩgetha ũtũthikĩrĩrie nginya tũkarĩkia tabarĩra ya kwĩbanga. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na ndĩna ma nĩ wakorwo ũgĩtũthikĩrĩria na njĩra njega. Hena mũndũ, hena mũini oigire atĩrĩrĩ, twaina wega tũnyitwo mbaru, na twaiga ũru tuoherwo. Nĩ njũĩ o toguo Pastor Swiga, ũkoya kĩrĩa gĩgũgũteithia, kĩu kĩngĩ ũgatigana nakĩo. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũngĩenda kũnginyĩra niĩ personally, ũgũthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC kwĩbanga. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube, Ngũgĩ wa Karanja MC, Ngũgĩ wa Karanja MC kũu ũguo, TikTok, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe, nĩ ũkũhota kũnginya na njĩra yerekereire, na nĩ ũkũhota gũthiĩ na YouTube wone maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria macio me mothe. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya handũ-inĩ ha producer wa program ĩno wĩtagwo Charles Chamo. Ũngĩenda kũmũkinyĩra angĩkorwo wĩna rũgano ũngĩenda kũheana na ithuĩ, no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook wethe Charles Chamo, Charles Chamo, ũmwarĩrie mũ inbox kana rũgano rwake, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria. Ningĩ angĩkorwo wĩ mũgeni hau na no wende gũka thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩhũthĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩonganĩrĩra ũgĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Na ngoya mweke ũkwendithĩria ũtukũ mwega na ngũthĩrie wiki njega, na kũndũ kũrĩa guothe ũgũtinda na kũrĩa guothe ũgũthiĩ wiki ĩno yothe, kĩrathimo kĩngĩ gĩtwane hamwe nawe. Ngai angĩgatũhe rũtha na atwĩtĩkĩrie, nĩ tũgatũngana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Ũgĩe na hwainĩ mwega, Ngai akũrathime na arathime kĩhiko gĩaku. Have a blessed night. God bless you. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbara ya marigũ. Nĩ wega. Thank you. Thank you.